Hii ni channel gani? Hii ni Kororia. Hii. Egoni. Ino gicina ni guthaka na wiki ati. Ni kana guthii mbere tukahubwo ni njega. Arafu tukacine muno ina. Yes, mururu wa Kikuyu Star TV gakigugeithia umuthi ari muthenya wa Good Friday tukiriha mwena wa Keno na otoria urakena thutha wakwa haha niho mundu uikaine ta Pastor Jimmy uria akiri na challenge yako kinyita muti kana kuhimberia muti muthenya wa umuthi naguo akiri na challenge ingi ya gukorwo agikoma mathaa 80 kana 80 hours iri ta njira ya gukorwo agicreate cancer awareness. Koguo ndirakenda ngoro ngira haha uguo tukorwo tukiraniria nake agikorwo agitutariria hii niki kiracungiriirie agikorwo akiona ati no akome iri ta njira ya gukorwo agicreate cancer awareness. Koguo reka tukingire haha uguo tukorwo tukiraniria na Pastor Jimmy. Ngurikani haha ni mwena wa Keno, haha ni handu hoikaine ta post office au haha hakuhe na post office na ni opposite Maguna supermarket. Koguo wakinya hau uguo ni ukuona tent na haha niho mundu uikaine ta Pastor Jimmy aragikorwo agitafaniria challenge yake ya gukoma mathaa 80. Reke tukeigue gitumi giake gukorwo agitafania challenge ino. Umaririkani uguo. Njitagwo Pastor Jimmy. Kuma guko Murang'a. Niguo. Kuria Kiharo. Na muthenya umuthi ndina gikeno muno giambiriria challenge ino. Tondu challenge iri ngijiriga gwika yari ya gucreate awareness ya murimu wa cancer. Niguo. Na ni yathire wega na no ndumiriri ndendaga ikinye kuri thirikari kire ndahoyaga thirikari yike ni hari kaundu kahitukire ngwiciria mateko igwa niko njukite gucokera nigetha maigwe ngimorie metikire kwanira murimu uyu ari ta ugwati thiini wa bururi witu tondu murimu wa cancer hari ukinyitie andu tha ici ukinyitie andu ugwati-ini munene ona kaba mundu erwo ni egwikara mweri umwe atarite ukira erwo ni egukorwo na cancer thiko igiri riu murimu uyu utwikite king'oki ni uragite andu aingi angime mathibitari na nikio njukite hana njira ino ya gukorwo ndirigitari ni gya thibitari ari kuonania uria arwaru maingihite nginya mathibitari uria marathi mathibitari angi makiinukaga magathi magathondekwo angi magakoma gukaga nginya mbeca cia komaruta kuu magakorwo makihingiririo kuu koguo ende maruga wanire hanini ndo andu aria mekuria thiini wa TikTok mundu anagirira mururu ndagira ho pole no we ndukire murwaru so koguo ni njira ya kuonania uria andu maragirika muno thibitari ni citu. For example tariu ndina muthuri umwe kuria Kenyatta cancer yake i stage 4 na family yake nginyete handu ekehoya thibitari akorwo akirekererio ainuke tondu ni magite undu ungi wa gwika biru nenenehire na ndari arahona na cancer yake stage 4 no riu ri ona maheo rutha ainuke ri muthuri ucio na biru nene muno kwa hingiririo kuu aikarite thibitari andarathondekwo biru ni yagire koguo riu ugakora andu mena challenge nyingi muno nikio njukite gu create awareness ino oringi ya cancer nduria thirikari ni itikire kwanira murimu uyu nigetha andu mateithike ni metikire kwanira murimu uyu nigetha andu magie na urigiti wa raithi korwo no wanirwo murimu uyu ni twi nama ati no uthondekeke na andu ni mari thondekaga na nje ya raithi tondu andu metigagira nginya guthi gwiko screening person ni kuigwa ati wero wina murimu wa cancer ukwambiriria ha tondu murimu uyu wina goro muno guthondekwo nina kana kangi kule Murang'a town kana kau kena miaka 14 kana kau nako karathire thutha ukona thina wa mwiri karagonekire na murimu wa cancer ya thakame na stage 4 onayo riu ta we uria atiriri we wi mucii kana we ona wikiria wi haha Keno ri tawe urie family yo ya kana kau karonekira murimu wa cancer meha mareka atia mena ruo ruriku marecurania atia thaisi no mbeca maretha nigetha mwana wa athondekwo na murimu uyu ni uranina andu kunekio njokete uringi gwika challenge ino iri ta njira ya kuonania kigiriko kia arwaru kire kiri mathibitari ni maitu ni tondu wa murimu wa cancer na ngiuria thirikari ni reka maundu mo ireka no mega no ni atiriri ni murimu uyu no wambe urwonagwo ni tugie na center imwe ya murimu wa cancer thini wa bururi witu kana igiri thirikari no itu ina mbeca muno Parkson ni huthire mbeca icio hari maundu meguteithia wanji kuthondu barabara ikiri njega Parkson nyumba cia raithi ni njega tutiregwa ni njuru no ni atiriri andu makwa ciguikarwo no barabara icio andu mathira ri cikugerwo no koguo ni metikire gukorwo makioya itemi kana makinyite itemi riao hari kurwa na murimu wa cancer na nigetha andu aitu matige guthira toho niguo yeah
Wow, hindi wengi watu ira no watumire no waekire challenge no kirikiria na wakinya mathaa 79 wogari thirikari ndikiria ati ndumiri yaku ndiakinyire wega ndiakinyire wega tondu horo ucio wa cancer ndiawaririo ni kuri andu aingi me thirikari-ini mana njetha makanjira ni turakorwo tukirora uria murimu uyu ukurwo naguo angiona makanjira ni tugukorwo tukiambiriria nginya na guthima matura-ini guthima andu nigetha murimu uyu umenyeke na nigetha andu mambirie gwikwo kana kurigitwo na njira raithi no ndirona undu urekwo ni ndirona o maundu mangi magikika maundu mangi murwaru wa cancer atangikenerera kwina maundu thirikari reka mega no murwaru wa cancer atangikenerera Parkinson na murimu ucio nigetha ona murwaru ucio wa cancer aiganani na andu aria angire ni aheo urigiti uria wagiriire hari kurwa na murimu uyu wa cancer wow riu muthenya wa muthe wakoma haha ati gokira ri handu aha ngukorwo ngionania kigiriko kia rwaru koguo murwaru uria murwaru wi cancer ne thibitari arageria gukoma gukarema gaikara thi gukarema ku kigiriko kiu giothe no tukorwo tukionania na kiona twina nginya nasi haha uria ugukorwo agithira mbere na kurora ugima wa mwiri na uria amakoretwo onao mandagitari makigeria kwirutira kurona murimu uyu no hari wagiona wakwa nginya macini njiganu na ikinyanire cia gukorwo igitungata murimu uyu mandagitari ona mageretie makahoterwo thabari-ini yo ya guteithia arwaru murwaru agatuika ni akua koguo nikio njukite haha na challenge no tukimirikia itha-ini ria ite tugakorwo na surprise iria tugakorwo tukionia thirikari uria andu marathinekana nga mwirori ati kirikia mathaa 8 muthenya wa Monday ni akorwo na surprise koguo tukumieterera tukamiona na ndikio kana nurse ni egutugeithia we by the way ena nginya nurse we haha by the way nurse no kiari ngiatwire ni okiauge kaundu hihi nurse ngumonete haha uguo nurse ni okiaha uguo tugeithie atwire kiugo kimwe ciugo igiri na niguo ona tukimumenye yes kwina andu ringi marakorwo magigo discourage ringi kuri uguo ringi me makiuga we watu wako kazi kumera atia riu ri no ndimere ni kanua ke matagatiga wa kuga na mundu ina bado cirangega wa kwandika no ndimere atiriri ni no ndu ucio tigwo randigi uramakia ni ndiramakira acio mahingiririo mathibitari ni tondu wa kwaga bill cia thibitari na ni murimu wa cancer acio mehingire micii ni tondu ni magite kwitikira kuringana murimu uyu uri ureka andu acio makuireirwo ni tondu wa murimu wa cancer acio ni matumite njuke haha na ona acio marania encourage ndimere atiriri ihoya riakwa kuri Ngai ni murimu uyu wa cancer ndukanaikire kwao murimu uyu wa cancer ndukanatuike mugeni wao tondu ungituika mugeni wao niguo mangikorwo makimenya niki gitumaga Jimmy eyume kuria na kunywa eyume gwika maundu maingi akakorwo akiaririria murwaru wa murimu wa cancer koguo tutikumatuira ni tondu ni njui muthenya umwe ni moka kwa understand niki tukoretwo tukiuga na nindi kwenda maka understand kuringana na ringi murimu uyu uingirite kwao mekore gikombe-ini kia nanyuirwo ni andu angi ni ingihoya tu Ngai ateithie murimu uyu uthire nayo thirikari iki uria yagire gwika niguo yes nasi no kia tugeithie twire cigo nasi nwa kiri by the way nasi nwa he undu areka kana murwaru wi thibitari ri ndakiri ona ndagitari kou marakimurora twi thibitari-ini tukionania uria murimu uyu ureka na uria mandagitari no marakorwo makigeria guthaitira murimu uyu guku bururi-ini no ukakinya handu ugakorwo wina ururu yes tugeithio ni nurse how are you mambo nurse I'm fine yes unaweza tusalimia pale tuambie unaitwa nani kutoka wapi mimi naitwa Yvonne mimi ni wa kutoka Othaya and I'm a student nurse okay yeah so hapa umekuja kufanya nini today nimekuja ku offer support to show how we are supposed to care for cancer patients and in what ways that as much as maybe we see a nurse in what ways can you offer support to this person who has cancer yeah wow maoni yake kwa venye anafanya hiyo challenge wewe unaionaje mimi naona it's a very good one because considering cancer is a very deadly disease in attacking to anyone so anajaribu ku create awareness on how that you're supposed to support show love and also care and also to ask for the government for help on how to handle
the cancer issue. Wewe kuna mtu umewahi sikia amegonjeka kansa na ama namna gani? Unasikianga, unapatananga na wards, napatananga na cancer survivors. Yeah. Ndio. Wow. So utaambia Jimmy aje? Nitamwambia aendelee ku advocate for what he believes in and it shall come to reality. Ndio. Yeah. Thank you very much. Yeah. Asante sana. Ucio nĩ nurse uria gukorwa mena Jimmy haha ũguo na koguo ũguo nĩguo maũndũ makĩana tũkĩrĩkĩrĩria Jimmy ndio kwenda kwĩra andũ aya atĩa. Niĩ no ndĩmerie tũthiĩ na mbere na kũhoera arwaru a cancer na tũthiĩ na mbere na kũmonia wendo ona kũma support na tũtige gũtuĩkaga tukioya kanya ga gukorwo tukihũthĩra ihinda ũru hĩndĩ ĩrĩa tũrageria kũrũa na kĩrĩa kĩratũgia. O ithuĩ gũkũ nenda-inĩ no ithuĩ tũranegena tukiuga thirikari ĩno ndĩreka no hĩndĩ ĩrĩa tũraria maũndũ marĩa mangĩ megũteithia tũngĩenda mekwo ona ũgakĩrigwo andũ arĩa mendaga atĩa. So ngakĩmera atĩrĩrĩ, rekei tũnyitane harĩ kwanĩra mũrimũ ũyũ, harĩ kũugĩrĩria atĩ nĩ ũgwati na nĩ tũĩ twanĩra na twaugĩrĩria kona ciothe cia thĩ, kona ciothe cia Kenya, thirikari nĩ ĩgũtũigua na nĩ ĩgũkorwo ĩgĩka ũrĩa yagĩrĩire gwĩka harĩ gũteithĩrĩria arwaru a mũrimũ wa cancer. Mahinda marĩa gũkorwo haha ũguo nĩ gũkorwo rĩngĩ ũkĩrĩa, nĩ gũkorwo hihi ũngĩcũnganio kũhiga maitho kana gũikara ũguo yona. Hau ndĩruga tondũ nasi haha nĩ ũkorwo agĩtũgaidi kũringana na mũrwaru ũrĩa abatiĩ gũikara, nĩwe ũgũtũgaidi. Nĩguo. Wow, ndũmĩrĩri yaku kũrĩ thirikari o rĩngĩ nĩ ĩrĩkũ? Thirikari nyambe ndĩmĩre atĩrĩ, nĩwe thirikari nĩ andũ nĩ acio me kũu ona no marware cancer na rĩngĩ ona kwĩna warwaru no tũtimenyaga tondũ mena ũhoti wa gũthiĩ India magathiĩ magathondekwo, mena ũhoti wa kũgũra ndawa icio ciĩ goro, kũrigitwo mũrimũ ũcio na njĩra ya goro ũrĩa ũrĩ goro, no mũndũ wa kawaida tondũ ndarĩ na ũhoti nĩwe ũtũmĩte njũke haha. Ngamera atĩrĩrĩ, mũtigeterere andũ aitũ mathiĩ na mbere na gũkua, ĩkai ũrĩa mũbatiĩ gwĩka ta thirikari nĩgetha andũ aitũ mateithĩke. Tũtigeterere gũthika andũ aingĩ nĩ tondũ wa mũrimũ wa cancer na no kũgĩe na kĩhonia kĩngĩũka na thirikari through kwanĩra mũrimũ ũyũ wa cancer, tondũ ũngĩanĩrwo na ona mabũrũri mangĩ nĩ megũtuĩka supportive kũrĩ bũrũri witũ harĩ kũrũa na mũrimũ ũyũ. Koguo thirikari ĩrabatara o kwanĩra mũrimũ ũyũ na nĩgetha ũtuĩke wa kũthaitĩrwo na kũrũa naguo ũrĩa kwagĩrĩire. Haya, asante sana.